Limuru matongoretio ni munini wa speaker bunge-ini ya bururi Gladys Boss Sholei, mubunge mutumia kuma Nyandarua Faith Gitau, Murunawe Betty Maina kuma Murang'a, Esther Passalis kuma Nairobi na Beatrice Adagara kuma Vihiga. Gatagati ka aingĩ nĩ mateteire thirikari nĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe gũtarĩ kũrora ngũrani cia gĩũteti. Tushikilie His Excellency William Samoei Ruto ndio aendeze kazi yake vizuri hapa kwenu. Amepromise atawapatia market mingi sana, soko ndio muendelee na biashara zenu, barabara ndio hizo, mashule ndio hayo. Mama, utapikia watoto chakula uambie wasikule. Nani alitafuta hii serikali? Haki ya Mungu, sisi tulikuwa tuko Azimio. Mimi niko Wiper. Tukaona nyinyi mumetafuta serikali ama hamkutafuta. Kwa nini mnatoka huko? Ihinda-inĩ rĩu ateti acio nĩ manyũrũrĩtie rĩtana rĩa Gachagua rĩa kũria andũ a Kĩrĩma kuma thirikari-inĩ gũkũ makĩrwo makĩni gũthiĩ na mbere gũtetera thirikari. Hatujawahi kuwa katika opposition, na kwa hivyo sisi hatujui kukaa nje ya serikali, sisi tunajua kukaa ndani ya serikali. Oleoka, sisi tunakaaga ndani, sisi hatujui kukaa nje. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kĩhithũria atĩ thirikari nĩ ĩrutĩte makĩria ma bilioni 3 nĩguo gwaka mabarabara guothe Kiambu. Nilisikia mwingine alikuwa hapa kwa chama yetu akaulizwa ajenda yenu ni gani, candidate wenu wa kushindana na William Ruto ni gani, akasema Ruto must go. Ati ajenda yao Ruto must go, ajenda ya kwanza, ya pili Ruto must go, ya tatu Ruto must go. Ruto must go is not an agenda. Ona watongoria atumia kuma kaunti-inĩ ingĩ na makĩria kuma mwaho wa ODM makiuha mũingĩ wa Kiambu kũnyitĩrĩra thirikari na hinya, makiuga ndũrĩrĩ iria ingĩ cicũthĩrĩirie ikinya rĩa andũ a Kĩrĩma. Unge serikali mkono ndio tuende tukisonga mbele vizuri, sio? Under the leadership of His Excellency the President, tunataka tuwe na Kenya moja, watu moja under him, sio? Wangapi wanaamini kwa tuwe watu moja? Munionyesha kwa mkono. Kambĩini icio ciũkĩte thikũ nini tu thutha wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Ruto gũcera gĩcigo kĩa Mount Kenya, kũrĩa atongoria aingĩ matũnganire na ũrũrũ wa mũingĩ na gũthonjerwo. Ikinya rĩrĩ rĩkĩonekana tarĩ mũbango wa kũgarũra mĩrũgamo mĩrũrũ ya mũingĩ wa Kĩrĩma ũrĩa ũronekana kweherera thirikari ya Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Ndũgamano nĩ yumĩrĩtie gatagatĩ ka aikari a matũra ma Lumumba, Ofafa, Jericho, Woodley na Maringo na thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩgiĩ mũbango wa kaunti kũmahamũrithia kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩguo gwaka nyũmba cia kĩrĩu matũra-inĩ macio. Makĩaria marĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ barabara na ũkui, aikari aya maugĩte kaunti ndiamakuruhanirie harĩ kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũbango ũyũ wa kwerũhia matũra mao, ũndũ ũrĩa Gavana Sakaja ateanĩirie akiuga mũbango ũyũ no gũthiĩ na mbere kuona nĩ marũmĩrĩire watho ũrĩa kwagĩrĩire. And when we asked them who did the public participation, they never did it in Maringo and nobody in Maringo was involved. So they were doing is chiefs and estates officers, not engaging the residents of Maringo. What emerged from that meeting was clear that this project has not been approved by the county assembly. There was supposed to be a public participation on 25th May 2023 at St. Patrick's. Were you there? Were you present? Yes, we were there. Were you allowed to say these things that you are saying here now? These people were only on that day in St. Patrick's. The estate officer came with a document. He read that document, did not share it with anybody, and they just walked out. So he never allowed you to make this presentation you are making? No. So at what point, Chair, does public participation stop and does the government execute? Because if you wait for 100% concurrence on any project, you will not do it. You will never do it. That is by, just generally. If we waited for 100% concurrence on Woodley, we would not have moved.
In fact, if there was a need for concurrence in 1949 for these estates to be developed, they would not have been developed because the people there who didn't want it. The people of Nairobi are 7 million people. If they feel a need for housing, 1,000 people in one estate or 200 people will not stop it. So long as it is being done lawfully, Chair, we will go on. Chair, let me just tell you, under no uncertain terms, will anyone come in between us and the residents of the city? No one. No one. No individual. No individual. Just because you've been elected as a chair, you're holding that position also in trust for these people. The people who've come directly to us saying, please, we want to sign this thing. This thing has taken too long. Our people, I don't want another deal behind, I don't know what it is. But no individual, you cannot create, I don't want to call it brokers, but you cannot create another layer between us and our tenants. The tenants pay rent directly. There's no tenancy agreement that recognizes an association. These associations were formed by the county to make things easier, not things more difficult. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ni athitangite murugamiriri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakango ni undu wa kwagarara watho wa igoti wa kurega kurekereria kigina kia basari kuri thirikari cia kaunti mugaru na watho wa igoti. Akiaria na andiki a mohoro, Kang'ata augite githomo kia hakuhi ciana 50,000 iria iteithagiririo na basari ni thirikari ya kaunti iyo kiri hatikaini na ciana nyingi nyingi cia ciana ici itikuhota kuhingura thukuru tamu ya keri angikorwo mbeca ici itikurekererio na undu uyu uhutitie ciana guothe bururi-ini iria cihokaga basari ya githomo. Makiria ma ciana 50,000 cia secondary kuma kaunti-ini ya Murang'a iria ciumite micii-ini iria tehotete na iria gumeirwo ni ukia iria ugwati-ini wa kuremwo guthie na mbere na mathomo mao kurumirira itua ria murugamiriri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakango ria kurega kurekereria kigina kia basari kuri thirikari cia kaunti. Ni kuringana na gavana Irungu Kang'ata uria riu uthitangite Nyakango ni undu wa kwagarara itua ria igoti, undu uria wigite githomo kia arutwo aya hamwe na arutwo aria angi mehokaga uteithio wa basari kuma thirikari-ini cia kaunti guothe bururi-ini hatikaini. Twathire igoti tukiona court order na control budget Dr. Margaret Nyakango ni aregete despite kuona court order kurekereria mbeca icio ciana ni iracoka cukuru ucio. Na to Murang'a ni Kenya yothe na counties ciana iria supportagwo ni county riu iti ni kwaga mweka wa guthoma ni undu wa kugirio uguo tugiririo. Riu ni tucoketie control budget tukuga oho ni undu wa kuthi mugaru na igoti. Kang'ata ugite itua ria Nyakango ni mugaru na watho kuona kigina kiu ni kihitukie ni bunge imwe cia kaunti ari ni hamwe na bunge ya kaunti ya Murang'a na uguo ndari na uhoti wa gucenjia watho wa bunge icio. Riu agikirira nganja gitumi gia kurugamia mbeca ici na iturite iheanitwo Nyakango agicihitukagia. Riria president okite Murang'a ni ndaugire uhoro uyu riria undu ucio twagiria guthaithana ni twathaithanire no kiaga na so far duteithikite koguo hena ugwati munene ciana cigucoka cingatwo tondu tutihetwo basari tutitikiritio tuthire mbeca cia basari ni thirikari nene. Ni athiete na mbere kuga kaunti ya Murang'a iri na makiria ma ciringi milioni 70 iria irabatarania kuheana basari icio no ndingiciuthira tondu matire na rutha rwa gwika uguo wari kwagira kiene utamburukia wa mahinya. Official ya control budget niyo sainaga mbeca cia kaunti cikihuthika ni ruhonge rumwe rwa thirikari nene na toni maregete gusaina koguo kaunti ni kuremwo kana tutunywo hinya witu ta governor na counties kuheana basaris. Miario ya gavana Kang'ata ni nyititwo mbaru ni murugamiriri wa wodi ya Kiru Morris Thuku uria ugite riu arugamiriri a wodi matirahumukio ni aciari makiria ni undu wa ceki iria ciaheanitwo hau mbere ya Nyakango arugamitio heni wa basari na uguo ceki icio itiarihirwo. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa kieha muno kuona thirikari iria twanyitireire thega wa gukorwo igoti ni neheanite rutha rwa counties kuheana basaris matirenda kurekereria basari kuri ciana citu. Ni turarigwo ciana ikuhingura thukuru atia muthenya wa ruciu na nikio ndiroria ma MCAs turugame na kinyi na turute mugambo tugitire thirikari cia matura.
Riu Kang'ata arenda Nyakang'o akundikwo kioho njera kuonana thutha wa igoti gutitirithia kaunti no iheane mbeca cia basari thiini wa mwaka uyu wa kigina wa 2024-2025 uria ugathira mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Nyakang'o ni aregete kurekereria mbeca ici akiuga ucio ti wira wa thirikari cia kaunti. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ athanĩte gũthũrimwo werũ kwa maabitha othe a mũhohio arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, gũkĩrĩkana amwe ao makoretwo makĩnyitanĩra na aici a mahiũ na ekinaĩ arĩa matharĩkagĩra mũingĩ mwena ũcio. Murkomen arĩtie ũũ hĩndĩ ya gũtiriha mũcemanio wa ũgitĩri ũrĩa woire makĩria ma mathaa matandatũ mwena ũyũ, kũrĩa arutire mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha arĩa othe mekũnyitĩkana mekuruhanĩtie na ciĩko cia wĩkinaĩ gũtigithio wĩra, gũkũ akiuga kwambĩrĩria ũmũthĩ honge ciothe cia ũgitĩri hamwe na anyiti itemi matiganĩte nĩ mekũgĩa na ũnyitanĩri mũnene nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe na kũnina kaimana tharĩkĩra hamwe na ũici wa mahiũ. Ya banditry yenye imetoka sasa, uwizi wa ng'ombe, imeanza kupigania mashamba na mambo ya highway robbery. Hii mkutano tumefanya hapa ilikuwa ni kuzingatia kuangalia hii kona kwa sababu ya shida ambayo tunapitia kwa hapa. Tumekubaliana leo hapa ya kwamba tutashirikiana pamoja kumaliza uhasama na ile banditry ambayo inaendelea kwa hiyo kona moja. Hiyo haitakuwa ni kazi ya polisi peke yake, haitakuwa kazi ya machiefs peke yake, haitakuwa kazi ya NPR peke yake. Suluhisho ya kwanza kwa mkutano ambao tumefanya kwa masaa masita, tumekubaliana ya kwamba tunatafuta a proper coordination mechanism ya enforcement. Kupitia hii mkutano tumesema ya kwanza all NPR ambao wako kazi sasa kwa Kerio Valley kwa hizi county zote lazima wakuwe vetted afresh, because tumepata habari ya kwamba kuna watu wanafanyia kazi NPR lakini mchana wanajiita NPR lakini wanapambana na wako upande moja na majangili na mabandits. Kwa sababu hiyo tumesema we want to do a revetting of all the NPR officers. Na hiyo revetting tutafanya in an organized manner. Hatuta expose wananchi. Kuna NPR wale wazuri, hatutatoa kwanza alafu turudishe. Tukirie na riboti iyo ni tugucokereria thiini wa ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro tukihinyirie mangi maria tutigaritie thiini wa kiondo-ini gitu kia mohoro ma umuthi. Yo fam, it's that time again. Finals. Oh yeah. Go TV, let's go. Final. Go TV, this is too big. The Premier League, La Liga, Champions League, FA Cup, Europa, and more. Finals. Stay connected to catch all the biggest football finals with your best football friend. Go TV, love it. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Thaa 3:34 tugacokereria thiini wa mutamburuko wa mohoro. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ugite icigo ciothe cia bururi ni igukorwo ikigunika na tabarira ngurani irithite na mbere na gutamburukio ni thirikari. Akiaria hindi ya kuruguria thoko ya muthubari ya Maralal county ya Samburu iria ihuthirite muigana wa shiringi milioni 73. Kindiki ni eritheirie muingi wa county no ndugutigwo na thutha hari kugunika na tabarira cia uthii wa na mbere mwena ucio. Oho ni athurimire waki wa demu ya Yamo iria itanyitwo kuhuthira muigana wa shiringi bilioni 2.2 na iria ikirie kurikirira ica-ini ikuhi. Nihakikishe wakati Kenya inapata barabara, hata Samburu inapata barabara. Kazi yangu ni kusaidia rais kufuatilia miradi ya serikali, kuhakikisha wakati Kenya inapata stima, Samburu inapata stima. Hii soko itakuwa na mahali pa kufanyia mkutano. Wakati wale ambao ni wanabiashara hapa wanafanya mkutano wa soko, there is a conference room ama boardroom, mahali watakaa pale wafanye mkutano kama watu maalum. Vile vile kwa vijana wetu na wanaume ambao watafanya biashara pale, kutakuwa na ICT hub ambaye ni chumba kiko na kompyuta. Mnajua maji haitoshi katika town yetu ya Maralal. Serikali imewekeza shilingi bilioni 2.2 ili kukamilisha ujenzi wa ule mradi wa Yamo Dam ambaye tumetoka kuiona saa hii. Hiyo dam imekuwa ikijengwa kwa muda kidogo, lakini sasa imekamilika. Hiyo dam ina takriban lita bilioni 1.5 ambayo ni maji ya kutosha ya hapa mji wa Maralal na viunga vya mji wetu wa Maralal. Ile imebaki ni pipe, kuweka piping ambayo itatoa maji kutoka pale Yamo Dam, hiyo maji ifike hapa town. Ciana inya cia iritu kuma mwena wa Juja county ya Kiambu ni irikitie kuhonokio kuma moko-ini ma ithe uria wirikanite gukorwo agikoma nao, kumateithia kuruta nda o ndumwe na kumaingiria nenda-ini cia urathoni. Mihango igutongoragio ni minista mweru wa gender na unduire Hannah Cheptumo uria ugite thirikari ndigwitikira ciana guthie na mbere na kunyarirwo ni aciari ao meroreire. Mwandiki kuma county ya Kiambu Mathew Ndung'u na ripoti no. Nyumba-ini no itura-ini ria witeithie mwena wa Juja county ya Kiambu nikuo tuiritu tutu na muru wa nyina makoretwo mehithite thutha wa kura kwa mucii kuria itherikanitie akoretwo akimanyamariria. Kuringana na uria ciana icitariirie maabitha thirikari makoretwo makihamwo kimwiri ni ithe maciari mahinda kwa mahinda, uria cokaga kumateithia kuruta mahu akigeria kuhitha unyamu uria akoretwo agitabaniria ciana ciake. The children used to live in Trans Nzoia and their father works in Uasin Gishu County. So one of the things he used to do is that he used to tell their mother, I want to go with one of the children to go and help me out for the weekend. So, or for the week if they have a closed school. And that is the time he would, be able to do all this. And it is sad to even hear the children tell you that sometimes even when he decides to do this, he could do as many as 3 times in one night. Kuratuika akoretwo maingiritie nenda-ini kwiroragira thenema cia waganu na kumacungiriria kuona gukomwo nao tari mutugo nginyagia riria mo maragimarie na thutha wa gwikura na marahithuria ngero iria makoretwo magitungio. He kamwe gakoretwo agipro abortion maita meri, umwe akoretwo akiruta rimwe, he kangĩ akoretwo akiruta rimwe. Riu na ukona ati mundu ucio ndari na mundu thiini wake no karigwo fiu kana ucio no muciari, tondu kiugo muciari ni kuga ni mundu wa kumenyerera, ni mundu wa gukorwo agitaithiriria ciana cikorwo cikiiga na njira ĩrĩa yagĩrĩire. No riu uyu ni gucigucia aracigucia
nigetha muturire wao tuike wa guthuka. Minister wa Jeda na Unduire bũrũri-inĩ Hannah Cheptumo ũrĩa ũgĩkinyĩtie gũkũ kũhonokia ciana ici ahithũrĩtie atĩ mwĩkũĩrwo ananyitwo nĩ borithi no agĩcoka kũrekererio thuthurio tabanio, akiuga ministry yake gũtigĩrĩra kĩhoto gĩa ciana ici nĩkĩonekana mwĩkũĩrwo nĩoho. The INEAS Act, which may not be an isolated incident, is not only a grave violation of her dignity and rights, but also a stark reminder of the urgent need to ensure safety and accountability in all private and public spaces. The Ministry of Gender, Culture, the Arts and Heritage stands in full solidarity with the survivor and her family during this deeply distressing time. This is a criminal act. Ciana ici nĩ irĩkĩtie gũthamĩrio kũndũ gũtarĩ na ũgwati kũrĩa maraheo motaro magĩthagatha gũcoka thukuru ta ciana irĩ ingĩ. I want to thank our government. I want to thank God that now the students are looking up to a better day. And we as a Factor, we are there to handhold, we are there to support them, and we want to see that they all come out better. Kũringana na Ndung'u ũrĩa ũrũgamĩrĩire gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Factor Foundation, aramenyithirio ndeto ĩno nĩ nyina wa ciana ici ũrĩa ũkoretwo agĩikara haraihu na mũrũme, Nyoro agĩtara athuri gwĩthemana na mũtugo wa kũhama ciana ciao na handũ-inĩ hau guo kũmarera na ũigĩrĩrĩki. Na no nyende kũhoya aciari arĩa angĩ twĩ nao atĩ tũkorwo ithuĩ tũra protect ciana citũ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũramenyerera ciana citũ, tũkorwo nĩ ithuĩ tũraciũmĩrĩria, tũkorwo nĩ ithuĩ tũracihe mwĩhoko. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene, thirikari ĩkiuga ndĩkũgũagwo harĩ kũhukia ciĩko cia ũnyamaria wa ciana. Kuma itũũra-inĩ rĩa Wĩteithie, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Kũrĩ ũndũ na hĩ, kũrĩa athuri na maihũria ndua, ona hiti ĩrĩ ngoroku atĩa ndĩrĩ yarĩa mwana wayo. Tutigane na icio. Itua rĩa thirikari rĩa kwenda kũnina mĩciĩ ya ciana cia ndigwa bũrũri-inĩ nĩ rĩtũngĩtie ũregani mũnene kũrĩa ene mĩciĩ ĩno na arĩa mamĩteithagia maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra ũngĩcũngĩrĩria ciana nyingĩ kwaga kumarũmbũiya. Nĩ kumana na ũũ rĩu thirikari yũrĩtio kũgarũrĩra itua na handũ ha kũnina mĩciĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩmĩnyitĩrĩra kuona nĩ ĩteithagia makiri ma ciana iria itarĩ na andũ a kũmarora. Nĩ gĩkeno na ndĩa nene iria irarĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Soul Mercy mwena wa Kariobangi gũkũ Nairobi, kũrĩa gĩkundi kĩa Alekas Foundation kĩranyitithanirie ciana cia mũciĩ ũyũ na wa Rock of Ages nĩguo kũmatuga na indo cia bata mũtũrĩre-inĩ wao. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, ciana ici nĩ iragĩire na ihinda rĩa kũrĩanĩra na imwe ciacio irarĩhĩrwo bithi nĩguo ihote gũthiĩ na mbere na mathomo macio. Ithuĩ tũtikoragwo na mbeca nyingĩ na ti atĩ nĩ twĩ mawĩra manene apana. O mũndũ akoragwo na harĩa athiaga gwetha, tũkona ciringi ũmwe akona ciringi 5, ũngĩ akona ciringi 10, ũngĩ akona ciringi 1,000, tũkahota gũcokanĩrĩria hamwe na tũkahota kũrĩithia ciana ici na tũgacihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona ingĩ nĩ igũcoka thukuru tondũ twĩna wĩtĩkia atĩ cingĩ nĩ igũcoka thukuru. Matongoretio nĩ Mũirũrĩ wa Macharia ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na itanya rĩa thirikari rĩa kwenda kũnina mĩciĩ ya ciana, makiuga mĩciĩ ĩno nĩ ĩnyitaga itemi nene gũteithia ciana cia ndigwa. Mangiuga nĩ mekũhinga nĩ makoragwo na kĩonereria, no niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari ingĩmehoya ndĩmere ti kwaria ũru kana kuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũra kuo, na matiga kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo, kũmahingĩrĩria wendo wao. Ningĩ mehoya methe njĩra ĩngĩ onokorwo nĩ mĩbango mĩega mangĩetha ya kũnyitĩra children's home ici nĩgetha nginya iria ciĩ thĩ maci upgrade cikorwo ci igũrũ cihanaine na ici ingĩ. No kũnina hatirĩ na thĩna, no manine, no ciana igũthiĩ kũ? Mwena-inĩ wao ene mĩciĩ ĩno maugĩte ciana nyingĩ iria mareraga cikoragwo irehetwo nĩ maabitha a borithi matekwenda kũmenya ũrĩa igũkũra, kũrĩa rĩu maroria thirikari handũ ha kũnina mĩciĩ ĩno mamĩnyitĩrĩre na kũingĩria ciana ici mũbango-inĩ wa mathomo matarĩ marĩhi. Mwana wa ndigwa ti gũthura athurire nyina akue, ona kana ithe akue, ona kana atĩo nĩ andũ wao.
na tondu ciana icio ni Ngai ucirehaga moko-ini maitu kugera gwi thirikari ri ingihoya Ngai thirikari ihote guthurania kuri iria home iria genuine na ni kuri itari genuine maingire gatagati-ini marore makora mucii ni genuine ri mareke uthie na mbere ni tondu Ngai niwe waheanire wira ucio. Mataririe itua riri ria kinyanira rigucungirira kuongereka gwa ciana iria ciururaga matauni-ini na ingi marike uhuthiri-ini wa ndawa cia kurebia. Ciana ici nĩ iratũbatara mũno makĩria na tũngiuga atĩ nĩ tũkũhinga ciana ici nĩ ikũrĩra na gũkũ street-inĩ tondu amwe megũthiĩ gũkoma na gũkũ barabara-inĩ angĩ mekwambĩrĩria kũnyua bangi matuĩke addicted na ndawa cia kũrebia na kĩu tikĩo gĩkeno gitũ tondu ciana ici ithuĩ rĩu twĩ muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ ta aciari ao. Ciana icio nĩ nyingĩ mũno rĩu ũrĩkoraga irĩte na mũndũ wa gũciando igũikara na gũkũ thĩ na no ũrĩtĩre makũingĩrĩra drugs na crime activities na bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũritũha. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Twekirie na riboti iyo na tugicokereria tugukorwo tukĩingĩra iharo-inĩ citũ ndũgagĩthiĩ kũraihu.